nĩ gũkinyire thaa cia gũkĩrĩa magĩthiĩ kwĩ Mwathani makĩanjĩrĩria kũmũthaitha kĩrĩndĩ gĩkĩ rũtha gĩkĩinũke tondũ nĩ kĩroneka maitho makĩo nĩ andũ ahũtu. Na no wega niĩ ndikũmũhoera rũtha kũrĩ Jesũ. Mwathani arogocwo tondũ inyuĩ maitho manyu nĩ maroneka mena riri wa Jesũ. Bwana asifiwe. Ketuone Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mwena thayũ nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuona ũguo. Na nĩ ngũkena nĩ tondũ mũgate ũkĩrĩ haha na mwenyũri arĩ ho no mũrĩi nĩ arabatara gũkenyũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno rĩa kũririkana mathĩna marĩa matũmire ũhonokio wa mũndũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndwagũrirwo na gathogora kanini ũrĩa we wĩkuaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũrĩtwo na thogora ũngĩnyitĩka. No namba nene itũ ndĩrĩ yamenya ũguo atĩ we wĩ wa goro mũno. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio ũngĩmũrigainie wĩ wa goro mũno. No kũrĩ ona matekugwo na menyete ũguo atĩ nĩ agoro. Bwana asifiwe sana. Wĩ wa goro mũno. Ndũrĩ mũndũ mũhũthũ ũguo reciria. We wĩ mũndũ wa goro mũno. Na makĩria ma mothe mahinda marĩa wokire nyũmba-inĩ ya Ngai toguo wĩrehire. No kĩrehe haha tondũ tarĩu ingĩtua kũria please na mũtikarege kũnjohera guoko tondũ nĩngĩũĩ no ũkĩgĩe ũmwe no matingĩkĩra atatũ. Mũndũ tarĩ mũbatithie oe guoko na igũrũ. We ngoro ndũĩ wabatithio oya guoko na igũrũ. Kũrĩa wabatithĩirio oya guoko na igũrũ. Nĩ thengio nĩ mũrakĩona kĩrĩa nĩ mũrona harĩa hena guoko kũmwe. Igathĩ Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo woire guoko, hĩndĩ ĩyo wona mũndũ ũcio nowe rĩu ũngĩtua gũthitangĩrwo kĩrĩa we ũngĩthitangĩrwo kĩgirĩtie wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ wĩ nyũmba ya Ngai nowe ũngĩrekerwo. Ndĩrenda kuga atĩa? Jesũ Kristo angĩhũra ngengere ũmũthĩ mũndũ ũrĩa akae no amũigue. No we mũremi ũtũrĩte wĩrĩtwo njĩra ya matu-inĩ ĩno ũkagarũra na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ aremi tũngĩroria kĩ? No mũndũ ũrĩa ndoete kĩ? Ndoete mĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tuoire mĩhĩtwa. Mĩhĩtwa ĩrĩa tũmaga tũtuĩke athingu na agĩrĩru mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ũrĩa ndarĩ na kĩ? Na mwĩhĩtwa. No nĩ okire gũcaria wagĩrĩru no gacĩru nyũmba-inĩ yao. Tondũ nĩ okire kũrĩ arĩa marĩ oru nĩguo amatue kĩ? Amatue ega. Akĩmakuĩra. Na twathiĩ hau tũtaragĩria wamoni ũngĩtua gũtarĩrio na nĩ ũkũrĩra mahinda marĩa Jesũ Kristo ambagwo mũtĩ-inĩ. Ona we tondũ nĩ ũrĩ waigua wageria gũtarĩria nginya we wa mũciri ũrĩa wonire kana ũrĩa wanona thenema tondũ nĩ wacionire to gwitũ kwarĩ ona kwao no kwarĩ nĩ marehagĩrwo thenema ya ũrĩa Mwathani Jesũ ambirwo mũtĩ igũrũ ũrĩa arahũrirwo mĩcumarĩ ũkona nginya andũ nĩ marerĩthia. Ona haha aroka ũngĩona maithori maingĩ haha makĩrĩrwo. Ĩni ũngĩona andũ marĩrĩte mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wahutagia kana ũngĩhutia mũndũ na njĩra nditũ ũngĩona ũrĩa mangĩrĩrithia. Kũrĩra biũ makĩrĩraga magĩgĩkaga ũrĩa mekaga makiugaga Kai mageka ũguo kamatikuona nĩ ũru mareka. No rĩrĩ ũhoro wĩnaguo na nĩ worirwo rũri rwa mũtharaba ũguo nĩ wakuire mũtharaba. Gĩthomo kĩa rũcinĩ kiuma gĩthaka mũno na gĩkwaragia ũrĩa andũ makuire mĩtharaba. No amwe ao rwĩmbo rwainwo nĩ marengarengire yao. No thĩna ũrĩa wĩho mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ tiga ũrĩa ũtoete mũtharaba gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wake. Bwana asifiwe sana. Wakabaiko gũtirĩ ũtarĩ na wake. Rĩu nĩ haku we ũmenye ũrengarengete nginya kana wakinya harĩa nĩ ũrĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ iki. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũyũ ũrengarengete waku nginya ha ũtunyĩte igana ũmenye gũtunyana nĩ kũrengarenga. Ona gũthiĩ na hau ũthiaga nĩ kũrengarenga. Tondũ wĩ naguo mũtharaba wĩ na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndika andũ nĩ maramenya ũguo.
rwimbo ruinirwo wega na twaina na twacokera ringi ona mwamainithia na moiga wega ati andu mari na mutharaba mwiritu wake ndekire atia na no kone uria wi haria muona tatari kuo. Bwana asifiwe sana. Uria ari kuo muno tondu ni amenyire kuria angiona uteithio no huruko ona urio no nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ twandairwo mĩtharaba no nĩ tũng'urĩte tũmĩtharaba twitũ nĩ tũtirwo. Wona wakinya harĩa rũĩ rũu ndwĩrũkĩra. Na hĩndĩ ĩyo Jesũ Kristo ariũkaga ona ahũrĩtwo na akona mathĩna macio mothe no kwarĩ andũ matangĩetĩkirie na angĩ metĩkagia na singo upande na nĩ wacio rathiĩ ũkĩigua mathiaga makĩng'urang'uraga tondũ rĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ no karũgano karaihu na nĩkĩo itenda ũkagucũrũria. I wish no ngona kahinda no tũteretange icio tondũ ciĩ mũrĩo. Wacũthĩrĩria wone kuma ro harĩa atĩ rĩu nĩokire na gwatuĩka nĩ arangĩrwo na acurũrio atwarwo thĩinĩ wa kaburi na igwo na ũhoro matua nĩ wathira. Arĩa mamwambaga makĩona nĩ mahotana makĩiga thigari harĩa atĩ mũndũ ũyũ arangĩrwo tondũ tũramenya arutwo ake no meke atĩa no moke nĩguo magĩe na maheni ma kũhenania atĩ nĩ kũriũka ariũkire. No na ithuĩ to mũĩ atĩ ona ariũkĩte arĩa mamwambire ariũkĩte na akoima marĩ ona kĩhoto tondũ kũranagio tarĩ mũngĩũrio ona angĩ nĩ ũkoragĩrĩra tondũ kĩrĩkanĩro kĩ mũrĩo. Bwana asifiwe sana. Kĩ mũrĩo mũno ũgĩthoma ũhoro ũcio wĩ mũrĩo mũno no ngondũ wa ũthoma ũthiĩ ũthome wega. Ũngĩũrio nĩ amarĩ a mbere kũmenya Jesũ nĩ ariũkire nĩa we ũngiuga arĩ ũ we ũngiuga nũ atĩ nũ ũcokera uga tu ũngiuga nũ warĩ wa mbere kũmenya Jesũ nĩ ariũkire atĩ nũ nĩ ndĩraigua gweta njigue ndĩramwĩra andũ arĩa matoĩ Ngai andũ acio matanyitanĩte nake nĩo mambire kũmenya nĩekire atĩa tondũ nĩ thigari iria ciaigĩtwo harĩa mũrango-inĩ nĩciamenyire nĩ gwĩkire atĩa. Ciambire ikĩgonio mũndũ akĩriũka na akiumĩra igĩũkĩrio ikĩmenya nĩ kũriũkirwo igĩteng'era kũrĩ anene ao kũmera kũrĩa rĩ nĩ kũhĩtani ũgĩthugundwo maheni ma naihenya uga maheni ma naihenya. Bwana asifiwe sana. Kwenda gũkomia kĩoneki kĩrĩa waheirwo rĩrĩa wetĩkirie. Bwana asifiwe sana. Kwenda gũtĩrio rũgendo rũrĩa ũthiaga rwa mũciĩ wa matu-inĩ wa mũciri. Bwana asifiwe sana. Eni gũtĩrio kwĩna atĩri aingĩ me thabarĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩmenyagĩrĩre kana watĩririo ndona angĩ nĩ matĩririo ũguo kandi nĩ yoirwo tigiti nĩ waneanire. Bwana asifiwe sana. Makĩenda gũtĩria na makĩhenania makĩrana thiĩ muge nĩ arutwo ake mekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ arutwo ake mokire meka atĩa o makĩmenyaga ũguo ti guoko hera ũcio ũngĩ ũguo ti guoko rĩ Jesũ nĩ kũriũka ariũkĩte na tondũ ndĩrenda gũkinya mataganu mũnjĩtĩkĩrie gakinya mataganu oho tũgĩkinya atĩ ona umĩrĩtie na agethiĩra agakora andũ no arenda kũmenya na inyuĩ rĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ we ugaga atĩa ha ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Agĩtungana na andũ mathiaga Emau akĩmakinyĩra akĩenda gũthikĩrĩria ndeto ciao na akĩigua ũrĩa meranaga na mahinda marĩa maragia nĩ maragia ciugo ciarĩ na hinya no agathengerera akĩigua ti itherũ nĩ wake ũrario akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ ndeto irĩkũ ici mũraheana tondũ nĩ wokire gũkũ no gĩtuoyo wabithiĩ na ndĩcore mũno hau nĩ nginya nĩ njokaga na thutha hanini. Kwĩna andũ mokire nĩ abithiĩ niona makaga mũno tondũ ndĩna mĩaka 5 thomaga gũkũ no tũtikũĩ. Mwathani arogocwo wĩmenyagĩrĩre mũno nĩ ũru mũno kwĩhitha nyũmba ya Ngai
ukauge nie nie kimondo na ndoka guku na ndi wanyu. Mwathani arogocwo. No riria atwaranite na andu aya ni ndoraga ngona ni endaga kumenya witikio wa andu aya ukinyite ha, nao makiranaga uria kuratwikire, uria kurageire nduma, uria kura thuko ithatu thiru. Akimoria, ndeto icio muraria ri, Ngai ucio uga ni umwiri, Jesu ucio uinagira ri, we ri agukinyitie ha, agwikire atia, ndui nicio cigo irio rorio, mutwaranite nake atia, ni wamuteire kana no kuigua waiguire, ni kwageire nduma, ni ambirwo muti iguru, agiita thakame, no horo gikinya hau yo githie na njira ciaku nake agithie na njira ciake. Tondu aingi ni mekire atia, ni moranirwo. Bwana asiwe sana. Aingi ni moranirwo, ndeke itugage oguo, mutharaba ti umwe rengarengete, ni aingi marengarengete. Na nikio ndenda ucoke haria magomano-ini ma njira urore haria urengarengeire mutharaba waku, tondu aingi marengarengete guku mangiagira kurugamia aria marengarengete ri no ukimone. No aya makirugama kidete, riria morire ni ndeto iriku makirugama makiurania atia, tondu nao ni mamakire weri itondu riri nduma yageire kuu kwao ithi ndiageire guothe na yageire muthenya kawe orariku utanona ndume kigia muthenya hindi ria maramwambire kawe ori mugeni itura riri kawe umite ku. No maandiko moigaga matire handu ko ni mwathikiriria wega hatire handu amacokeirie kuria kite atia handu akomacokeirie. Maandiko no kuwa moigite ni Jesu ni amahithire, ni amahithiire white eguo mwira na thiko ici ni amahithiire white akimekira mbathia matikambe kumenya, na riu umenyage kana kungi mangi mokaga ni uhithirwo white woneke atiriri witigitie atia ndu riu angiru marahura ngoro uguo ni undu waiti no tukugura no gutire mbeca ciana nicio icio cierekeire guka ciatigia wiki imwe. Bwana asiwe sana. Ndamucokia kungi no Ngai ari ona hi kava kumwihoka na kumweterera, tondu uguo niguo twerwo ati ona kwarura tururanie nakuo tondu ari muoyo na egutura muoyo na tugathie gwake. Bwana asiwe sana. Hindi iyo ona makirite uguo makiona mundu uyu no agikorwo ari mugeni, nduramenya uria mamwikite. Ihoto irio rugamitie ni nene muno. Nie ni ahonoketie, nie ndi wa kanitha, ona ni ndiaga giathi we kotana menya ni ithio tuinaga kwaya ni ihoto to ni nyingi iria turugamitie. No riri Kristo wa Ngai ni ariukite urengarengete mutharaba waku nginya aya maugire ithui ni tuwe mundu ucio haria mwico-ini mekuga mundu ucio arari munabii wa Ngai aroimite kuri Ngai na ageka ciama nyingi muno iria itarendaga kuonekana ni acio mamwambaga. Bwana asiwe sana. Ona meritwo na makona ciama matietikagia Jesu niwe Jesu. Mwathani arogocwo. Ona mamuwe na meritwo ni ahonokanagia na akaheana muoyo wa tene na tene matietikagia niwe. Mwathani arogocwo. Ini ona njui na ui uria wageire gwika ndureka tondu nduri wetikia ko muthi karahunjio ni uria ona atakiri undu angitwira uria niwe waragia na akoiga mwanake withuthurie muthuri withuthurie kana ni wihariirie uthie matu-ini ni kurathio ni aria megwitikia na manyite ndeto na macige thiini wao. Na ni ndirarega mutharaba ni tukuite no twirirwo ro wega ni turengarengi riu urore waku kana ni urengarengirwo utekumenya ndui no urengarengwo ni neighbor. Mwathani arogocwo.
na warengarengerwo menye horo no eka atia rekei twaranirie warengarengerwo menye horo no eka atia rekei twae kurengarengerwo mitharafa itu niguo tukinye matuini ida ri tugi celebrate nijui kwina magongona maingi ona ngi ndahe horo hano ko matiraigua mundu ni aikarire muno ni arikie ni turenda guthie kuria mburi turenda guthie gwiko ni turenda guthie gukeno na tioru ndioru gukena thie mukene to ni ariukite bwana azwe sana ye ina celebration inene ona gurira andu aku keki na no wega no ni wega kumenya ngoro-ini yakwa ri ahana atia uyu muro wa Ngai bwana azwe sana mutharafa wakwa ri ona ngiriaga mburi ino ri ni nengarengire uthie ukiuragia bwana azwe sana tondu Jesu Kristo ni aroka na ndaraikara no muririkane giathi kia ngohanoki giathi kia ngohanoki gutiri wakinya kuri ithe witu atagareire kuri u bwana azwe sana ni hari umwe wanyu kwenda gwitikira Jesu Kristo augage nie ndahonokire hindi ya Pasaka ni Pasaka yanjiririe tene tiga itauma na mathaa ningia muthomithagia o haria mirango ya hakagwo ki ya kaguthaka na hau uguo ugakiuma na hau ugoko ukite ugakimenya kwina Pasaka na muthenya uyu ugituika na gugituika hindi yo noyo ningi Jesu egukaneke atia nabo wimenyerere ndugakorwo ni andu utahagira mai ukiunagira ngo bwana aswe sana hindi ni nginyu mundu eruturure eite kamucamanio ka ngoro yake mutharaba tondu ni ndanengerirwo ri gutiri utari na wake tiga uria wi haria ugite ndari araukua i tondu mutharaba ni uri kuya mihitwa ukiigirira riu uria utindikite no ko tungianjiriria guthimwo haha kangikorwo kaigana uu tondu umenye weka undu gakangurutwo oweka undu gakangurutwo oweka undu gakangurutwo riu ugigakinya haria kuringa ri twisha uhoro thirire rekei twage gukinyanira hau twitikire Jesu Kristo ni murithi na ni atwendete na ni tugathie gwake na mitharaba itu tikarengarenge na maundu na iundu ni nyingi iguka ni nyingi ukuigua no Kristo wa Ngai ni aratwitira uthamaki wake wa tene na tene na ni kiakuire akiamehia maitu ithuothe tigakuga ati mutumia wakwa ni athia kanitha ni ngekirwo maria mekagirwo aria angi gwikirwo ti uhoro mona tungiuka pastor makoro me mugwanja haha kana 12 athuri akanitha moke haha full house na nduretikitie Kristo reke ngwire ni concert uko tugika itikira Jesu akohonokia utuike mugai wa muoyo na mugai wa muoyo kona mutharaba waku ucokio full bwana asiwe sana ni kwina andu matare maramenya mutharaba ni marengete uri orengete wake ucokio ki full ni tondu wa gwitikira mwathani athie na mbere na gugutungatira rekei tuhoe ni wega mwathani ni tondu wa kwaria na ngoro citu ni wega ni tondu wa gutuonia twagire gwika ona yo mitharaba itu mwathani twakuhoya Ngai reke tuike migimana niguo twakinya kuringa rui ru Ngai tukaruringa tuli hamwe nawe ndamanena moko-ini maku njui ati we wi muthamaki wa thamaki wikaga na akahingia na tondu kuigua ni undu mwanya na kuhingia ni undu mwanya maigua mwathani mahingie wendi waku na niguo magatonya Jerusalemu na no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahoya amen. Mungu awabariki awatende mema. Thengi Elda Ngai wa mwakurathime na gwike wega ni undu wa guturirikania kiugo ki hinya rugama itoine rwimbo 133 iria njeru 106 iria nguru dihota gushana kale tadede wa Jesu Ibreda makomu gora hare adote Neine wa Jesu dabire kumenya Eya makwane manene ma Jesu nowe wahota kuninira na
tuge kirathimo wega kwa Mwathani Yesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Mũtheru ũraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa gĩthomo kĩa mũthenya ũmũthĩ, niĩ ngũmũtongorageria njĩtagwo Jane Wangui na niĩ na Jesu twĩ ndogo. Praise and worship. Tutongorie na rwĩmbo. Hallelujah, tokue mũtharaba. Hallelujah.